Na karibu sana o rĩngĩ na nĩ mũthenya ũngĩ na ũmũthĩ by the way gũkũ nĩ gũgwakana mwaki kidogo kwa sababu kwĩna mũndũ anjĩra ndigoka ngĩarĩrĩria ndeto cia Russian guy na by the way ndeto icio nĩ ituĩkĩte gũkorwo cikĩrehe maũndũ ngũrani na maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, na ngĩrora ndeto icio nĩ gũkorwo ngĩkũhe story. By the way ndeto ici ciaumire mũndũ ũyũ nia yake yarĩ ĩrĩkũ? In fact nĩndĩrathiaga na mbere ngĩtuĩragia na kĩrĩa gĩtũmĩte akorwo e gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na kĩrĩa gĩtũmĩte akorwo akĩrekondi na mũno makĩria agakorwo akĩrekondi mwana wa mũtumia, mwana wa kairĩtu agakorwo in fact agakoragwo akĩrekondi kairĩtu kanini na atumia, na most of andũ arĩa tũrathiaga na mbere tũkĩonaga nĩ andũ me thĩinĩ wa kĩhiko, atumia tũrakĩonaga mbica icio. Na koguo ndĩrenda tũkorwo ndagĩka nini mũno tũthiĩ na mbere tũkĩroraga nĩkĩ kĩratũmĩte mũthuri ũyũ akorwo akiuma kũrĩa araimire na agoka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ na agakorwo agĩka mĩtugo ĩyo arekaga e thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ na atakũmaka. Rĩu maita maingĩ nĩ ũkoraga atĩ wĩ kwene ndũkoragwo na freedom. Ũngĩthiĩ kwene ndũkoragwo na freedom ya gwĩka maũndũ matiganĩte tondũ nĩũramenya atĩ hihi in case of kaũndũ gothe gakorwo gakĩhanĩka no ũkorwo ũkĩona ũgwati. No rĩu mũthuri ũyũ yani ndaramakaga na tũrona atĩ arathiaga na maũndũ maya mothe arekaga akĩmenyaga, ti atĩ ndaramenyaga, in fact areka intentionally, nĩ aramenyaga nĩ tondũ ararĩ na mĩwani na in fact mĩwani ĩno nĩ ĩrarekondagio na ngwĩciria rĩngĩ nĩ ũndũ kũrarĩ mũthenya maita maingĩ rĩngĩ no age kũ notice kana nĩ mĩwani ĩreka atĩa, na rĩngĩ angĩkorwo ndũkĩrĩ wakĩmenya kana rĩngĩ mĩwani no ĩkorwo ĩkĩrekondi ndũrakorwo na shughuli na rĩngĩ ndũramenya intention ya mũndũ ũcio. So mũndũ ũyũ araimĩte kũrĩa araimĩte ona kũrĩa Russia agoka nginya gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ na ageka mĩtugo ĩyo arekaga, na in fact ũndũ ũrĩa arathũkirie gwĩka maũndũ macio arekire matirarĩ na thĩna. In fact tũiguithanie, matirarĩ na thĩna. Thĩna ũrokire rĩrĩ, kũrekondi na gũpost. Rĩu ndĩrenda twarane na niĩ thiĩ ngũtarĩrie ĩmwe kwa ĩmwe gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmĩte mũthuri ũcio oke gũkũ bũrũri-inĩ na eke mĩtugo ĩyo, nĩ tondũ ona nĩ tũrona mbica ingĩ apart from gũkorwo nĩ arahũthĩra atumia ũguo aramahũthĩra nĩ tũrona kũndũ kũngĩ agĩka project, agathiĩ handũ hena gabarabara ũguo agagaita maramu na agagaita kĩ, na macio nĩ maũndũ marĩngĩ magĩkorwo mabangĩtwo nĩ thirikari, akorwo nĩ barabara gwĩkĩra mũthanga. In fact akorwo nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ barabara ya hau hanyu ndũngĩthiĩ ũkore ĩ thũku kana ĩna ndaka wambie kũmĩkĩra mahiga na kĩ, no mũhaka ũkorwo nginya na rũtha rwa kanjũ na kĩ. No rĩu nĩ tũrona mũthuri ũyũ ũkiumĩte Russia agoka agateithĩrĩria barabara ciĩho cirabatara maramu na kĩ, na ti maramu rori ĩmwe na ti maramu rori igĩrĩ. So kaũndũ gaka nĩ kaũndũ kena kĩriga na nĩko ndĩrenda tũtuĩke gũkorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Na koguo mũthuri ũyũ aimire Russia na akiuma Russia ndarokĩte Kenya direct, nĩ gũkorwo nĩ aragereire mabũrũri mangĩ. In fact nĩ aragereire nginya Nigeria, nĩ aragereire kũndũ ta Uganda nĩ aragereire, na mĩtugo ĩyo ũronire eka gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, ĩyo noyo mĩtugo ĩrĩa arekire na kũrĩa ũguo. Na in fact rĩngĩ tiga nĩ harĩa rĩngĩ maũndũ maya rĩngĩ maratuĩkĩra gũkorwo magĩka atĩ tokorwo hihi nĩ agĩkĩte maũndũ maingĩ moru na ũgakĩririkana atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ndakĩrĩ bũrũri-inĩ na hihi nĩ ũkĩonaga kũndũ kũngĩ ũngĩgĩthiĩ wĩke maũndũ marĩa matabatiĩ kana marĩa mataratwarana na mĩtugo yaku ya bũrũri ũcio, nĩ woyagĩrwo makinya o kũrĩa ũrĩ, nĩ woyagĩrwo makinya. No rĩu nĩ ũrona atĩ mũndũ no oime kũrĩa kuma agoka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ na ageka maũndũ macio na agathiĩ o ũguo na ndangĩkinyĩrĩka. Nĩkĩ? Nĩ gũkorwo nĩ mũndũ ũkĩrĩ na ngothi njerũ. Na koguo advantage ĩrĩa ĩrarĩ na mũndũ ũyũ mũthuri ũyũ nĩ gũkorwo atĩ ararĩ na ngothi njerũ, na by the way
Ngũcokia thutha hanini, hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na project ya super highway, nĩ ũkũririkana super highway haha Thika, hĩndĩ ya project ĩyo akorwo kwĩna andũ magĩire na ciana nyingĩ cia nakũu nja, nĩ airĩtu na atumia a gũkũ, nĩ gũkorwo hĩndĩ ĩrĩa mũcaina okire gwaka barabara ĩno ya super highway, nĩ acemanirie na ndogondogo nĩ acemanirie na ndogondogo nyingĩ mũno gũkũ, tũirĩtu na atumia, in fact nginya atumia, macio nĩ maũndũ tweyoneire, na within a short time mũcaina nĩ ahotete gũkorwo aciarithĩtie airĩtu na atumia aingĩ mũno gũkũ mwena wa Kiambu, ti bũrũri, gũkũ mwena wa Kiambu, na to be specific Thika highway, haha ũguo Thika highway harĩ na tũmĩcaina tũingĩ mũno tũ tũmĩcaina junior. Koguo ũhoro ũyũ wa Africans kana mũno makĩria thĩinĩ wa gũkũ gwitũ, mũndũ ũgwĩtwo mũthũngũ kana mũndũ ũrakĩoneka ena ngothi different na ya gũkũ, nĩ akoragwo akĩheo gĩtĩo kĩho, atĩ ona nĩ ũmwarĩria tu ndagĩka ĩmwe nĩ ũrona nĩ aingĩrĩire box, nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa case ĩno ya mũndũ ũyũ mũracia, thĩinĩ wa case yake nĩ tũrona mbica ya mũirĩtu maracemania nake na agĩthiĩ kanitha, nĩguo ndĩrakĩigua atĩ thĩinĩ wa mitandao nĩ mũndũ ũragĩthiĩ kanitha choir practice, aragĩthiĩ choir practice thĩinĩ wa kanitha, na ũkona atĩ maracemania na mũndũ ũyũ aramwĩra ona gũtirĩ kũndũ agũthiaga, ndarĩ busy no ma hang up, yani no magĩtembeange ũguo tondũ ndarĩ na handũ ha gũthiĩ, na ũkona ndeto icio nĩ ciragĩa kĩmwaki mũno, tondũ andũ a gũkũ maragĩkiuga mũndũ ta ũcio wakĩmũria agĩkiuga ndakĩrĩ na time, anga eko, no eko nĩ mũndũ ũngĩ wa bũrũri ũngĩ, na mũno makĩria mũthũngũ, ũroneka wĩna sura ta ya mũthũngũ, nĩ ũrona nĩ aratuĩka gũkorwo akĩheo attention, na koguo tũtiegũthiĩ mũno, tugire atĩrĩrĩ, tũrenda tũrore gĩtũmi kĩa nĩkĩĩ gĩatũmire mũthuri ũyũ oke gũkũ, na mission yake yarĩ ĩrĩkũ, na kana hihi thirikari yo yenyewe nĩ yamenyaga maũndũ maya. Macio nĩmo maũndũ marĩa ndĩrenda gũkorwo tũkĩrora gwa kahinda kanini mũno. Ũndũ wa mbere, mũndũ ũyũ hena ũtuĩria arathiaga na mbere agĩkaga, nĩ arekaga ũtuĩria, na he ũtuĩria arathiaga na mbere agĩkaga, na arenda ũtuĩria ũcio araũbangĩte kũũrehe Africa, nĩ gũkorwo maũndũ mothe matua kũgeria, ũririkana nginya COVID-19, macindano na vaccination ciothe ciatuĩkire cia gũkorwo cikĩrehwo kũ, cikĩrehwo Africa, no rĩu nĩ andũ aigana makuire, athũngũ nĩ aingĩ mũno, no Africans as in gũtiarĩ na case nyingĩ mũno ta nakũrĩa ũguo mĩena ya athũngũ, na koguo ũndũ wothe ũgĩtua kũgerio, experiment o yothe ĩkagwo na kĩ, ĩkagwo na Mũafrika, nĩ tondũ rĩu nĩ magĩtuire atĩ Mũafrika akĩhana o karĩa keragwo kanũgũ, rĩu kanũgũ nĩ kĩndũ gĩtarĩ bata, nĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩene, na nĩkĩo kuona nginya rĩngĩ harassment na kũrĩa gwa athũngũ, ona nginya street-inĩ nĩ ũrakora harassment nyingĩ mũno, na koguo experiment nyingĩ, reke ngĩgũcanũre, experiment nyingĩ cia kuma na kũrĩa ũguo cicokaga cikorwo cikĩgwa thĩinĩ wa Africa, na Africa nĩkuo gũkoragwo nĩtakuo gwĩtagwo laboratory, Africa nĩkuo laboratory ya mũthũngũ, angĩkorwo ndũkĩrĩ wakĩmenya nĩ wakĩmenya mũthenya wa ũmũthĩ, na koguo mũthuri ũyũ ndararĩ na nia njega, na ndararĩ na intention njega, no rĩu kũrĩ andũ marathiĩ na mbere makĩhunjagia mũhuhu, magakiugaga sijui mũndũ ũyũ arokĩte gũcambaza mũrimũ, mũndũ ũyũ arahanaga atĩa, andũ acio othe maratuĩkire gũkorwo magĩka atĩ, na in fact kũrerĩkana atĩ kĩndũ ta Akenya airĩtu na atumia arĩa maratuĩkire gũkorwo makĩhenererio nĩ njakaya ĩno ya kuma kũrĩa Russia, nĩ atumia na airĩtu 400, na tũgakĩona kũrĩa mwena wa Nigeria na kũrĩa mwena wa Uganda, onakuo njakaya ĩno nĩ ĩratuĩkĩte gũkorwo ĩgĩthiĩ kũu
na ĩratuĩka gũkorwo ĩgĩfanya mambo, na ĩreka maũndũ macio mothe, na koguo nĩ kaũndũ arabangĩte. Na thĩinĩ wa video ĩno ĩngĩ nĩ ngũthiĩ na mbere kũrehagĩra mũtaratara mwega. Rĩu thaa ici kũringana na harĩa ndĩroera thenema ĩno, nĩ ndĩrona nĩ kũrambia kũgĩa gatuma, na hihi kwahota gũkorwo thenema ĩno ingĩthiĩ na mbere na kũmĩoya rĩngĩ nĩ ĩgũthũka, na tondũ nĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ. Koguo ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ ngũrehe gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ gĩa thenema, tũkĩrongereria mũno, kana topic itũ nĩ atĩ mũndũ ũyũ mũracia ararĩ na intention ĩrĩkũ gũkorwo agĩũka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, tondũ kwĩna maũndũ matatũ marĩa arokĩte gũkũ, na nĩkĩo ũrona nginya hihi rĩngĩ nginya thirikari ndĩrenda kũrora maũndũ macio mũno, na nĩtũgakĩmaigua kana hihi rũciũ nĩ magathiĩ na mbere makĩmencagwo bunge, tondũ bunge nĩ magathiĩ rũciũ, na nĩtũkona kana hihi nĩ makahutia ũhoro wĩgiĩ mũraciani ũyũ, na tuone kana hihi hena ũndũ magatuĩka gũthiĩ magĩbuatagĩrĩrwo, tondũ ririkana ona thikũ nyingĩ itithiĩte kuma twaigua case ĩngĩ ĩno ya mũthuri ũretagwo mũirĩtu ũretagwo Napera Ngau, ũrĩa ũratuĩka atĩ mbica ciake nĩ cia trend mũno akĩonania njaga yake, na ũhoro ũcio ũrakana mũno, na kũratuĩka atĩ rĩu nginya mũthuri ũcio nĩ agũthiĩ na mbere agĩethagwo. Koguo reke tũkaigua rũciũ bunge, no ngũcoka haha ũguo, rũciũ nĩ ngacoka haha nĩgetha tũtuĩke gũkorwo tũkĩrora itũmi icio ithatũ, tondũ nĩ itũmi ithatũ iria ciatũmire mũraci ũcio aime kwao oke mabũrũri maya ma Africa gwĩka experiment ĩyo, na nĩtũkamenya nĩ experiment ĩrĩkũ. Koguo ikara tuned nginya mũthenya wa rũciũ, na nĩgetha tũtuĩke gũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ macio, na hihi rĩngĩ no tũke na mũndũ ũngĩ nĩgetha tũtuĩke gũkorwo tũgĩbabanua wega ũhoro, na nĩgetha we ũraigua rũthiomi rũrũ ũtuĩke gũkorwo ũgĩtaũkwo wega nĩ maũndũ maya, tondũ hihi no ũkorwo rĩngĩ wĩ nduma-inĩ na no wende gũtaũkwo nĩ maũndũ maya. Koguo reke tweterere mũthenya wa rũciũ tũigue bunge ũrĩa makuga, kana nĩ makũrehe motion ĩyo, kana nĩ makũmĩteanĩria, na kumagia na hau nĩ tũgoka tũmũrĩke maũndũ macio matatũ, na tuone hihi kana he ũndũ mũndũ tũngĩhota gwĩka twĩ ta Akenya, tũhote kũrigĩrĩria ciana citũ, kana mbeũ itũ, kana atumia aitũ na athuri aitũ gũkorwo hĩndĩ ciothe makĩgerera ndeto cia hũra thoni, ndeto cia gĩconoko, tondũ icio nĩ ndeto cia gĩconoko. Ririkana hena mami wa mũndũ na hena mũtumia wa mũndũ, so maũndũ macio mothe nĩ ma gĩconoko. So until mũthenya ũcio ũngĩ tũgũkorwo tũgĩcemania, in fact nĩ rũciũ nĩ tũgacemania haha, na nĩgetha tũtuĩke gũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ maya mangĩ maingĩ. So ũgĩkĩrĩ handũ kĩ ũragĩ subscribe, please subscribe na ũgĩ share nĩgetha at least rũciũ tũgĩũka tũgagĩkorwo tũkĩheana ndũmĩrĩri ĩyo wega, na ndagĩkwĩra na gĩkũririkania na rĩakwa no rĩu Mwangi Peacemaker, na rũciũ ona ũgĩte mũrata guo kana share video ĩno nĩgetha tũtuĩke gũkorwo ĩgĩkinyĩra andũ aingĩ, nĩgetha tũgoka tũkorwo twĩ hamwe tũtuĩke gũkorwo tũkĩigua maũndũ maya twĩ hamwe. Koguo ũkĩgĩe na mahinda mega na ũkĩgĩe na hwaĩ-inĩ mwega nginya rĩrĩa tũgatuĩka gũkorwo tũgĩcemania rĩngĩ. Bye bye.